Itũra-inĩ rĩa Muiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni West County-inĩ ya Nyeri, mĩgũnda nĩ hĩndĩ ĩrarirũka kumana na marũrũ ma riũa rĩa ihinda iraya thutha wa mbura gũthandana. Gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ kwa Ndegwa, na tũgacemania na Ndegwa Karĩithi na mũtumia wake Purity Ndegwa magĩtheria kiugũ ũndũ ũrĩa nĩ wa mũtugo oro kĩroko. Marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno marathuthĩrwo na nyĩmbo nĩ nyoni mũthemba wa thonjo iria cirakaitara marigũ-inĩ hakuhĩ na kiugũ gĩkĩ. Ikinya rĩa mbere rĩa ũthondeki wa biogas nĩ gũtindĩka gĩcoro kĩa ng'ombe nginyagia mũberethi-inĩ ũyũ, na mwena wa thutha nĩkuo mũtambo wa gũthondeka biogas ũgathikĩtwo. Sasa unatandaza kwanza ndio hiyo maji tunatumia kukoroga hii kinyesi iwe suitable ya kupitia hapa ndani mpaka ende kwa port yake inaitwa ndumu. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩho baluni ya kũiga biogas ĩthikĩtwo. Ndepia hii kitu Thutha wa gũthondeka biogas, matigari ma gĩcoro kĩa ng'ombe marĩkagĩrĩria haha. Matigari maya macokaga gũtindĩkwo nginyagia haha kũgerera mũberethi ũyũ kũrĩa Ndegwa amahũthagĩra ta bataraitha mũgũnda-inĩ gwake. Ndio ile shimo ya kurelease waste kutoka from the dum ama the pot, ili tuweza kuibeba tupeleke kwa mashamba, ndio tunakausha. Ndegwa agatũtarĩria mũberethi ũyũ nĩho biogas ĩgeragĩra nginya nyũmba-inĩ citiganĩte gũkũ gwake. kunyaga kama ikoroe hii ndio ina filter isikanuke kinyesi ya ng'ombe. Hii ni ya kuleta gas, na hii ingine ya white hii inaleta maji. Ili itumike lazima ufungulie gas pale na ufungulie maji hapa. Kuona icagi-inĩ andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra ngũ, makara na arĩa mena mũnyaka makahũthĩra thitima, gũkũ Purity Ndegwa ahithũrĩtie mahũthagĩra biogas kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba. Kuja usikie ni moto sasa. It is getting hot. Inaenda ikileta sasa penye ngasi inaendelea ikinini, itashika tena itakunya na hiyo moto kabisa. Fanyikazi wangu anatumia hiyo biogas kwa bathroom badala ya kutumia stima. So mimi nimesave mambo ya stima, na nimesave maji ya kuni, na zaidi ya yote environment. O ta maĩ ma kũhiũhio na gas na thitima, maĩ maya nĩ ũgwati mũndũ angĩaga gũkorwo na kĩharĩro. Sasa weka maji mingi ama upunguze gas. Unajua una regulate gas ukiona kama iko moto sana. Tiga kũhiũhia maĩ, Purity akoretwo akĩhũthĩra biogas mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte na kũhukia gharama ya gas na thitima. Kawaida nilikuwa nikitumia mwezi mmoja hii gas ya 13. Kuma Nyeri tũgacemania na Lucy Mwaũra kuma kaunti ya Kiambu. Hata unaweza kupika hata githeri. Mwaũra akoretwo akĩhũthĩra biogas thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na moguni nĩ kĩũndũ rita. Mimi sijui bei ya gas kwa sababu nimekuwa nikitumia biogas all through. Kũringana na riboti ya Ministry ya Mĩtitũ yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa Akenya mahũthagĩra ngũ na makara kũruga, arĩa nĩ Akenya milioni 40, na o mũndũ no ahũthĩre kilo 1,000 cia ngũ oro mwaka, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũthũkangia wa mĩtitũ. Natumia biogas na hiyo moto yake iko very strong, na gas hii ya kawaida unaona ni kama unapika na stove. Nĩ ndeto ĩno ũhũthĩri wa njĩra ingĩ ũrugi-inĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩguo tũramate marĩa matũrigicĩirie. Mtu yoyote mwenye ako na kuku, ng'ombe, nguruwe, hiyo yote inaweza tumika katika kutengeneza biogas. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.